Kiroko tene tauni-inĩ ya Kĩrũgũya. Endia mĩtumba tauni-inĩ no matiganĩria ibanda ciao na kuoya mathĩgĩ mũrũrũngano-inĩ nginyagia wabici-inĩ cia mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Wambũgũ, makimenereria thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mahetwo notithi ya kwehera thoko-inĩ yao nĩguo kũhe mweke waki wa nyũmba cia kĩrĩu kaunti-inĩ ĩyo. Tutirarega ũhoro wa agenda 4 ĩrĩa president no rĩu rĩ nĩ kũngĩrakoretwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo na kĩthũngũ public participation whereby katiba ga Kenya nĩ karetĩkĩria no ũrĩa kũrathi kũrekirwe maũndũ marathondekirwe chini kwa chini getha thiĩ tũrĩre matekũbota mategwĩciria ũhoro wa mũndũ wa kawaida wa Njikũ ũrĩa ndena ũndũ ũngĩ otiga gũthũkũmĩra twake kũu thoko na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Endia aya makĩenda Wambũgũ kunanĩra njũng'wa na ũtongoria wa kaunti ĩno nĩguo kũrigĩrĩria kweherio kwao, makiuga makoretwo makĩenderia handũ haha kwa makĩria wa mĩaka 20. Oho makĩruta mũkana wa gũthitanga thirikari ya kaunti, makiuga matirĩ metwo mĩcemanio ya kwarĩrĩria ndeto ĩno. Tũrauma thoko tũthiĩ kũ tondũ kũrerwo thoko ya Kĩrũgũ atĩ Kĩrũgũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga kaunti Kĩrũgũ gũtĩ thoko atĩ nĩ kutusi yakuo thoko ya gũtirĩ kuonekana ũguo tondũ Kagio kwĩna thoko Kaguma kwĩna thoko kutusi kwĩna thoko no Kĩrũgũ kũngĩaga atĩa thoko. Mũrũrũngano ũyũ ũgĩthararia mĩhang'o ya ũkui taũni-inĩ ĩno, onjoria aya makĩenda gavana Anne Waigũrũ gũthikĩrĩria makaya mao, makiuga onao nĩ arĩhia igoti. No thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra mũnini wa gavana Peter Ndambĩri nĩ ĩkanĩte gũkorwo ĩrutĩte notithio yothe kũrĩ endia aya. Ndambĩri akiuga mũrũrũngano wa ũmũthĩ uma mũcogere nĩ thũ cia kĩũteti cia gavana Waigũrũ. We are replanning Kĩrĩnyaga County that it may look much better, but there is no eviction of anyone, and I want to tell you that there is nothing that the inciters are trying to bring up, telling people that they are being kicked out of the market. Mũrũrũngano wa ũmũthĩ ũgĩũka rĩrĩ kũroneka ta thirikari ya Anne Waigũrũ ĩrakorwo ĩgĩtũngio ũregani mũnene nĩ aikari a Kĩrĩnyaga, aingĩ aikari makiuga gũtirĩ ũkũria ũrĩa ũroneka kuma aiyũkie wathani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.